Twacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ mukiro ũngĩ wa studio ntwacokererio muthi o ta mutuo ni tukoragwo na tabarĩra ya ndurumeni muthenya wa Jumatatu tukareria maundu matiganite maria marahutia bururi wa Kenya. Mugeni witu muthenya wa muthi oĩkaine ta Evans Ng'ang'a niwe chairman wa kiama kia aria makoragwo mari thuguri-ini ya cuma nguru aria mendagia na kurumbuani na horo wigie cuma nguru guku bururi-ini. Niki kiratuma twarerie horo muthenya wa muthi ni gukorwo thirikari ni ikoretwo giteta ni ukuririkana mwaka muhituku kiambĩrĩria-inĩ kia mwaka ucio thirikari ya President Uhuru Kenyatta ni yarugamirie kwa ihinda thuguri ya wendia wa cuma nguru guku bururi-ini na yarugamirio kumana na uici wa cuma cia Darasha waya cia Kenya Power gatagati ga cuma ingi iria iteithagĩrĩria muingi guthii na mbere na mihango yao ya oro muthenya. Ningi rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza minister kana CS wa hinya uria tuhuthagira Davis Churchill nake ari na makaya oro ta macio niki kirathii na mbere. Chairman Ng'ang'a Evans ni gututeithĩrĩria gukorwo tugitaukirwo ni maundu maya tugithia na mbere na kurongoreria ndũmĩrĩri tiganite iria mugukorwo mugitutumira. Karibu sana bwana chairman. Thank you very much. Thank you muno mukeria. Ndinekera muno ko ndinoro muthi na inero ni station itu na twinekera muno ni undu wayo. Asante sana. Kiumia kihituku twanjĩrĩria hau ni mware na geikaro kana ni kware na geikaro gatagati ka ministry ya mahinya kana ministry ya energy na andu aria mendagia kana makoragwo thuguri-ini ya cuma nguru. Niki mwarĩrĩirie geikaro-ini kiu? Ni twena mucemanio na minister wa energy na we are very privileged gukorwo twi hamwe nake ni tondu nwamenya thirikari iria irariho ndena matanya ta macio yokirie gituhingira wira no ino thirikari ya Hasla ni yonie maundu matirathie wega methe wa minister Churchill na PS wake bwana Wachira ni matwitie tuikare hamwe tumenye tugie na matanya mega na tumenye uria industry no kuhota guthie na mbere na twari na mucemanio mwega muno ndi twakiaririe maundu maria henceforth tukuhota gutwaithia industry no wega ni inyuya ni union of association ni andu othe a thuguri ya cuma nguru. Yes, we are representing andu indirectly na directly andu 600 aria makome directly thuguri-ini ino na indirectly aria monaga uboco thiini wa industry ino na njire mukana ringi aria mateithikaga na thuguri na wendia wa cuma bila na tukinyete hari moritu ma thuguri ino ri rira cuma ici tutaririe mutatara ucio wa cuma nguru ni ciarehwo gucoka ugathia te thutha ucio cuma ici nguru ithiaga ko kana itwikaga ki gukwanjiria na riri niguo bururi umenye ni urakura ri mamba kurithia andu ao kumahe irio na guthomithia ciana ciao matigari maria matigaraga ri ni ma development ma gwakira andu nyumba na gwakira andu nyumba ni wakemenya ta thirikari ino ya William Ruto concept ya area nene ni housing gwiciona ni wiguire PS ya kiario muthi na housing ndungiari horo wa housing utekwaria uhoro wa cuma tondu cuma na ta nyumba ino turiri githe ndikunikirio ni cuma ciothe na cuma yo ndungiari uhoro utekwaria uhoro wa cuma nguru tondu yo niwe thiaga igathio yathio igatuika cuma njeru niguo kareherwo gathondeka mucii toyo yathio igacoka ikaringurwo igaikio fanesi-ini ikaringurwo igacoka igakunjurwo igatuika cuma njeru niguo igoka igaka mucii na ni micii yothe mucii ni cuma nyumba ndingiagigeta cuma. Cuma ici itigithukanagia atia gatagati ka mabati hena iria njeke hena iria ndungu ndiki mutate gucitigithukania nigetha umenye ino ni ekuruta cuma njega ino ekuruta cuma ya gikiro giki utigithukanu ucio ukaga atia ikoragwo atiriri he kindu gitagwo carbon thiini wa cuma na level ya carbon niyo imenyekaga tondu agiko cuma ina high carbon level iyo ndihota guthondeka cuma iria yagirire aiko ina teguta mabati it's low carbon level iyo niyo thondeka cuma iria yagirire na ni kuri mild steel itagwo mild steel iyo ni umagaru cuma iria ngunjuku wega koguo niguo kuringana gikiro ni ukuringana gikiro the level of carbon na kuringana na cuma iyo ihana atia na level of waste also gukinyaga atia bwana chairman gugatuika reri waya cia thitima transformer ni cioka thiini wa thuguri ino gutire thuguri kana gutire biashara itari ekinai na turia nime tutiaga handu hothe
na ndeto ĩyo nĩ twĩta association nĩyo twagĩrĩire kũhũrana nayo. One thing reke ngwĩre kĩndũ ta vandalism is a social problem, socio-economic problem. Tondũ kĩndũ ta wici ũcio rĩ, one thing ũrehagwo nĩ thĩna, poverty. Number two, nĩ ũnyui wa kĩndũ ta ndawa cia kũrebia kana njohi. Nĩguo mũndũ a sustain lifestyle ĩyo rĩ, no mwaka athiĩ atĩa. Those are some of the factors iria itũmĩte wone vandalism ĩgĩkorwo kuo. Na nĩkĩo ũrona associations nĩ twenda kũruta wĩra na thirikari, specifically administration. Tumenye ũrĩa tũkũweed out andũ arĩa mathiĩ ũguo magĩthũkagia industry ĩno rĩtwa. Na harĩ ũhoro ũcio wothe watarĩria ũhoro wĩgiĩ thĩna na kĩ kũrĩa andũ makoretwo makiuga korwo mũndũ no aye cuma ici cia barabara no age wa kwenderia rĩ ndegũthiĩ kũiya o ta ũrĩa tarĩu tuonaga ngari ici iria andũ aingĩ tarĩu mũno makĩria Toyota. Ũngĩthiĩ ũpake handũ Toyota mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ ena gĩkĩro kĩnene ũhotekeku mũnene mũno nĩ kũrutwo side mirror, nĩ kũrutwo magũrũ, nĩ kũrutwo wiper. Nĩkĩ nĩ gũkorwo nĩ cirethwo mũno tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mena ngari icio. No ici cia gĩkĩro kĩa igũrũ akina Mercedes, BMW ici itiyagwo tondũ ona warutwo gũthiĩ kwenderia ũ. Correct. Ũici ũyũ ndũrehagwo nĩ gũkorwo mũndũ ũyũ ũrarehe cuma ici nĩ aramenya ona ndakũra reri ĩno kana cuma ĩno ya barabara rĩ nĩ kuona mũgũri kana nĩ kũgũrwo. Wa mbere reke ngũcokie thutha hanini according to our Savita Association. Ũici wa cuma ndũngĩwĩigua Western Kenya, ndũngĩwĩigua Nyanza. Ũici wa cuma wĩ Central Kenya. Kũu nĩkuo the high level of vandalism ĩrĩ nĩ tondũ wa those factors ndakwĩra. One, nĩ ũnyui wa njohi. Mũndũ ũyũ arathiĩ gũkũra nyamũ ĩno kana kũiya cuma ĩno ũkinyĩte handũ kinya mĩciĩ ndĩraikarĩka rĩu ndahũrĩirwo thimũ the other day ngerwo mũndũ oka aruta tap yakwa ũkinyĩte handũ kinya ũgakĩra ikĩro ciothe. It's in Central Kenya nĩ tondũ twĩna challenge nene mũno ya nakĩitũ ũnyui wa njohi, bangi and such character. Nĩkĩo ona twĩna ikĩro kĩrĩa kĩu kĩnene mũno. No kũrĩa Western Kenya ndũngĩona maũndũ ta macio mekuo but on a very minimum level. Koguo ũici ũcio ũroka nĩ ũndũ wa that idleness na youth itũ gũkorwo atĩ he tũmaũndũ mareka that they need to finance twa njohi na kĩ. Nĩkĩo ona kwĩna ũici ũcio mũnene ũguo. No rĩu twĩta association nĩ twaria na provincial administration atĩ mũndũ ũrĩa wĩna bata biũ nĩ cibũ. Hivyo akamenya ati nengania nangania uragura cuma tondu mundu uyu agia kuiga ndu obviously gutie handu agia kwendia ndangĩiya. Koguo agĩkorwo gĩtũra for example tari anyu gĩcagi kwĩna andu maragura na madili na nyamu ici ire hivyo ni agirwo ni kumenya ni andu igana na agirwo kumenya kindu kia iyo aya niwe gwita neke atia norie iyo ndio directive ya tukwetwo tugithie nayo tukwate kurwa nayo na njira iyo. Na ni makinya mariko inyue muri ta kiama mukoretwo mugikinyukirita njira ya gutigirira aria registered kana aria mandikithitio rungu rwa kiama kianyu matiragura cuma ici cia kuiyo. Undu wa mbere ni kuma register ukaja certificate ciao na he scrap metal council hiyo ni kwa regulator ya scrap metal thini wa Kenya yarehirwo ni act ya 2015 nayo niyo heanaga license. Koguo wanyitwo wina wici ucio and I want to apologize ari bururi tondu ndeto ino ni thiete muno ndirahurirwo thimu muthenya kuma all over the country ati ni njirwo kindu giakwa kindu kia mbere watu ukora uyite twamba gukuregister ukweheria license yako tugacoka tugasend the same message to the scrap metal council ati license ya mundu uyu mikaje kuri aria makanjirwo although they are innocent until proven guilty but iyo ni directive ya turatorithia iritanjira ya gutigirira thugura ino ni iria ri mugaro na watho. Yes, ni athira nigetha mundu atuike registered arita mundu wa thugura ino ya cuma ngururi ni maundu mariku mundu agirire kuhingia. Hena ikero nyingi muno wambe ogere kuri ithwe ta association twambe tukurikirie ucoke uthie kwa DCI. Inyu ni maundu mariku muroraga ta association? Wambe tutingikwe certificate turakuwe na tutoya history yaku to no mwaka tuguthuthurie. Number 2 tugutume kwe DCI uthie na compliance ya certificate of good conduct. Number 3 uthie gwa kanju makwe moke mone kuria urautira wira na ni ukinyitie ikero makwe document iyo. Number 4
tugutume gwi scrap metal council marore ikiro icio ciothe kana unyigithĩtie kana wĩna marũa macio mothe nĩguo moke wenyewe magwĩke kĩndũ gĩtagwo vetting as a multi agency nĩ megũka mũndũ wa NEMA mũndũ wa thirikari mũndũ wa administration othe nĩguo heo license iyo koguo there is a thorough process ĩrĩa mũndũ agĩkwa agĩthiĩ ũtananyita document iyo na ngĩkorwo kwĩna maũndũ macio mothe watarĩria bona chairman gũcoka gũgatuĩka atĩa thirikari igĩrĩ ngũrani nĩ irateta igũrũ rĩa ũici wa cuma iria cia barabara waya cia thitima gatagatĩ kaingĩ hena tũmaũndũ twĩrĩ hena ũcio ũmwe ndagũtarĩria wa ũici wa nyũmba ũcio nĩ ndakwĩra problem challenge iria iho no hena ũici ũngĩ wa kĩndũ tũkiu wa gwĩta transformer nĩ ũrĩ we ũria transformer ĩngĩiywo atĩa na iyagwo kĩ andũ nĩ marigagwo yes na mwenyo nĩ live wire ina voltage makĩria ma 10,000 nyamũ ĩyo kũiywo atĩa mũndũ wa cuma aleman ta ni ngũthiĩ haice nyamũ ĩyo thiĩ ndĩmĩiye na ndĩmĩkonoe na ndute maguta atĩa kana ndĩmĩiye atĩa ingĩambata ndĩ muoyo ndingĩikũrũka ndĩ muoyo koguo mũndũ ũrĩa ũramĩkĩra nĩ ũkoragwo akĩmenya atĩ harĩa hana nĩho ngũhutia nyamũ ĩyo hote gwĩka atĩa koguo ti mũndũ wa cuma na iria twarĩ na minister nĩ twamwĩre as a matter of principle atĩ ti mũndũ wa cuma wĩkaga ũguo arĩa ekĩri nĩo magi gũkorwo makĩrorwo nĩo magi gũkorwo magĩcokia kĩũria kĩu nĩ harĩ ũici wa twaya tau nĩ twarĩ na challenge ĩtarĩ kwaĩ na maandamano imwana na uko kibera na Kawangware ni irathiaga in the midst ya maandamano igathiĩ tinangia waya icio no matinangia matikona gwa kwendia tondũ gũtie dealer thĩinĩ wa Kenya ũngĩhota kuga nĩ ekũhota kũdeal na kĩndũ ta kĩu tondũ kĩu nĩ kĩoho no rĩu watuĩka atĩ nĩ transformer watuĩka atĩ nĩ traco ĩrĩa ĩtũma President Uhuru Kenyatta atũhingĩre wĩra kũrĩa Naivasha it doesn't make sense tondũ mũndũ wa cuma gũthiĩ gũtinia nyamũ tegate 10,000 voltage ya ũgũthiĩ gũtinia ũkwanjia atĩa ũkwanjia arĩ ekĩri na subcontractors yao acio nĩo magĩũkwo makĩũria icio no ti mũndũ wa cuma mũndũ wa cuma ũrĩa ekaga nĩ kũ provide market na rĩu kwanza ũrĩa tũikarĩire andũ aitũ currently ndigwĩciria mũndũ ũngĩ engage na ũndũ tocio mũtaratara wa wendia wa cuma ũthiaga na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa ta rĩu tuge ndĩ na cuma scrap metal ndona cuma cia tuge ta kante mũguo ngũhĩtũkĩra mũtaratara ũrĩkũ nginya irĩ gũkinyĩra nĩgetha rĩu we ũcoke ũciringũre kana ũci smelt rĩu we wĩta ciaku rĩ ndũngĩhota kũdeal nacio tondũ wĩna license no mwaka ũkorwo wĩna license ya andũ acio ndakora metagwo scrap metal council o nginya niĩ ndĩrongania no mwaka ũkorwo wĩna license ya scrap metal council na ndũngĩheo license ũtakinyĩtie ikĩro icio ndakwĩra koguo license ĩna arĩa mathiaga kũngania cuma ici ĩna category 3 ina category ya mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũngania na ina category ũrĩa ũgũthiĩ kwenderio etagwo agent na ina category ya dealer ũrĩa ũgũthiĩ gũtwarĩrwo ũthiĩ gũtwara factory na ũrĩa ndakwĩra ya mũthia rĩu nĩ ya mila kana smelter rĩu mũthia nĩ smelter na ũrĩa ndakwĩra in a day twina smelters 18 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya 18 smelters na mũthenya nĩ smeltaga cuma tani in full capacity tani 300 o muthenya so that's around 5,000 tons in a day iyo ni scrap area generator ko industry giuga is just a small industry asha ni industry nene muno ko we wako ina cuma ciaku ni wite collector okay akugurire mwandikanire ati ni ciaku ako ni spare ciaku cia ngari umunengere na ketwarire agent na ketwarire dealer uri gutwara rufanesi-ini ko ndungiuma nyumba ati wina cuma ciaku ngoro uthii witwarire we mwene asha utigethio guo no mwaka wa jeno uria withe witagwo collector na license icio ndakwira ithiaga categorizeitwo o imwe kinya mwisho rĩrĩa transformer ya iyo ri niki gĩkĩ kĩiyagwo kiu nĩ kĩũria kĩega mũno bwana Mũriũki tondũ transformer iko ina component ithatu ina maguta na maguta maya ona ta hĩndĩ twari mũcemanio one of the senior officers ni acknowledge maguta mathiaga na gũkũ makaruga chips koguo nĩma uhoro ucio tuiguaga ati niguo mekaga marugaga ni gutoga matatoga kana ni gucura matacuraga ndimenyaga no ngwiciria hari uria mekaga number 2 ni hari wire ya thĩinĩ wire ni ethia igathondeka machine ici cia welding machine ya welding iyo ni wire area it's commensurate na wĩra ũrĩa rutaga number 4 hena cuma
iyo ya plate na he wira uria thia kuruta ino riu yanja ino yanja na he wira uria thia kuruta koguo ona igwa transformer ni iyo gutire kindu githia kwendio ta scrap no ciothe he kindu gikoragwo different he kindu gikoragwo gikiruta wira wakio na nikio ndirakwira ti mundu wa scrap ya nyamu iyo ni mundu uramenya value yayo koguo transformer ne hindi ndekira uhoro ucio mukonde kwanja haha uhoro wa maguta andu ingi ni gukoretwo na miario maguta macio ni mahuthika kuruga waru muno marutaga wira muingi muta wira muingi muno na ni mathia makaricycle magatuika nimo maguta maya ma buriki. There are people who do that geigwa geigwa you know we do a lot of research na kurora to ni turenda guteithania na Kenya Power ni twenda guteithania na Ketraco tumenye indo ici ire twe exonerate no tumenye indo ici ire no provide market ya indo ici tondu thirikari iragwira ni ithuĩ turagwirwo you know tondu ni shuma irathi gwa scrap metal but it's a lie no tweka investigation ni tuona ni ikoragwo ina njira tofauti ya guteithia andu hari mawatho mawatho meru mathondekirwo mwaka ucio wakorwo wahĩtũka wa 2022 hindi yo rouga thirikari ya President Uhuru Kenyatta ni yambire kurugamia kwa ihinda thuguri yo kuma na riria waya cia thitima cia Kenya Power ciairwo na uria wari CS wa ugiteri wa thiini Dr. Fred Matiang'i hindi yo agithondeka kamiti ya mwanya na niwe wari chairman wa kamiti iyo na hari mawatho mathondekirwo ati no nginya gukorwo na wandikithia mweru no nginya aria methuguri-ini no mandike namba cia license cia undu ironekana bifandiko na maundu mangi ta macio mawatho macio ni makoretwo makirumirwo na ni mateithitie kunyihia fortunately ndai thiini wa kamiti no na ni twagiririe guthondeka mawatho no unfortunately thirikari iria yari hori they involve the stakeholders ithondeka mawatho macio mathondekire o uria umeciragia na nikio gatumire mawatho macio twaikara mucemanio kuria na mundu gwitwo Matiang'i na Attorney General amoya amathondekire uria mahanaga akimatwara bunge no amathondekire mawatho maya ni thirikari ndia mwitire inyuĩ githondeka mawatho macio there was no public participation atiari ithuĩ ni gwitwo twetirwo mucemanio tugithomerwo mawatho ona ta hindi ya mundu ucio wagwetania rie ciugo njuru muno na agitwaire ciugo njuru muno na agitwita vandals kinyonanie personally yake identify na kid agitwita maundu moru muno na akanya mwero na Attorney General akirwo thio mitware bunge ihituke o ugwe hana riu na ithuĩ nyamu ino ndingĩahĩtũkie tondu ndũngĩkĩoya mũkanda wĩite we had to lobby our parliamentarians na ndigwenda gũcokeria ngatho mheshimiwa John Kiarie tondu ũcio nĩ wa spearheadire ndeto ĩyo yathiĩ bunge akiuga hihi nyamu ino nĩ icoke kũrĩ mũingĩ mawatho maya makinyie ikĩro kĩrĩa gĩgũtuĩka atĩ nĩ megũteithia mũingĩ na yagicoka riu ni hindi bunge ni hindi turamarĩrĩria no ngwĩre maundu merĩ matatũ mawatho marĩa marĩ ho number 1 ni ma licensing license ya mũndũ ũcio wĩtagwo collector yeywo ni ciringi 50,000 na ũramenya collector nũ ni mũndũ ũthiaga na mũithikiri na pikipiki arĩa 50,000 ni annual fee ni marihi ma mwaka mũgima ni marihi ma annual fee na no igwa collectively license ici na maundu maingi muno riu 50,000 mundu athia na pikipiki mundu onake wetagwo agent ari 50,000 no cio 250 yes ni twameire tugukiriha no tukimwira nyamu ino will not see the light of the day bunge ni tondu nyamu ino igutuhinyiriria riu ni hindi mawatho macio me bunge na no wamenya Scrap Metal Act kiri na Scrap Metal Council area regulated maundu macio and a very nice leadership ya muthuri gwitwo Mugo very nice leadership riu ni turaruta wira nake tori ria mawatho maya ari meguteithia muthini tondu generally waigwa andu ni 600 in and out ri kabogie no the mai kuri ciringi 10,000 kana 15,000 no ndukage na 10 kuri 250 tondu ng'ang'ani ekuriha no ru mundu uria wi haria thina niguo ira uria riaga na ni oingi that was one of the things that mari mawatho maria twambite kurugamia ni mawatho mariku ungiendekithia kana ungipropose thiini wa bunge korwo no urio moni maku ni mariku ni mawatho mariku ungiendekithia iri ta njira ya kuhurana na thuguri no muno makiria aria makoma makiendia cuma ici nguru mugoro na mawatho na ndio rikiure kiu tondu ni gukoretwo na ciiko cia ifao cia barabara kuiyo
kibao kiria kironia ndereba ati haria mbere mita igana rimwe kuma mita 50 kuma hena bump koguo thie kahora haria mbere hena githiuro koguo menyerera thie kahora migiko ino ikiragwo mukira-ini wa barabara icio nacio cia iyo ni mioyo yuraga kumana na rimwe uici wa cuma ici ni matho mariko kwa moni maku mangi korwo mari kihonia kiendetwo no kaimana kindu kia mbere uguo ndakwira mundu uria muru ni uria ragura so there should be punitive measure ati mundu ya ringwo aheo iringa riria riagirire we wanyitwo ni ugurite kindu gia bara na wa establish bio ni wagura kindu gia bara ri twaro igotini na penalty ikoro i very very high ni wo dita mundu uria geka mitugo eri ki rucio ako ni kuohwo ako ni fine uhuro fine nene those maundu macio tutiaga namo na mari part ya act ya kiria kiu ya rules icio number 2 ni licensing ndakwira horo wa Shivu ni agi gutwika involved uhoro wa licensing uria wona ugithie kuheo kibande kana passport no mwaka ogere gwe Shivu na riu mucemanio murari kiume kiu kihituku hamwe na CS wa energy kana wa mahinya ri kuri urugamiriri wa mashivu aca wari giikaro-ini kiu aca uyu twetitwo ni CS arute frustration uria wira wake urathio kihingagwo ni uici uyu and unfortunately ndetereire mena bwana wa cira matietereire kuigua thauti itu o maria no kuma mekire atia no mwakage no nyitani na thirikari tumenye ati turathie twita kindu kimwe Shivu no muhaka korwo wira-ini uyu akaheana irwa na akamenya thiini wa jurisdiction yakwa ti borithi ni Shivu thiini wa jurisdiction nogo wetagio marwa ma borithi ugithie kuoya kibande kana kuoya passport ucio niguo menye thiini wa jurisdiction yakwa ni andu fulani ni andu 5 ni andu 10 tondu ucio niwe macinani kuria bi akorwe na marwa akimenyaga ni andu igana ona mararuta na marwa macio ria gukahitio we wita Muriuki no iyo kindu giaku ni ekwa identify andu aya na ate nio mekite ate nio mayete cuma ici ni andu igana mathitangitwo gukinya riu na hihi makoho kuma na mahitia ta maya when you talk about uhoro wa transformer tutie twaigwo mundu no mwe kuma ya transformer cia tuire kuyo tutie twaigwo mundu no mwe mundu thitangitwo na kohwo kuma na uici wa transformer na no igwa tutea transformer imwe o muthenya tutire twaigwa hindi yo president yahingite wira witu ri gutie mundu umwe mwatwirire ati ni twakora nyamu ici kwa mundu wa scrap andu aria manyitirwo ni aruti a wira 8 a Kenya Power magithitangirwo economic sabotage tondu ni ogwatukira mautire wira ucio no mundu wa cuma nguru gutirio no mwe even one nayo ni data ya tuthiuki andu aria makoretwo makinyitwo ni aria maroka gwaku atuika establish ni ya cuma yaku ni ya thaburia yaku ni katia nacio mathiete ni okone oni the other day Nyeri he andu marire side post maroho 4 years koguo cia fara cia kanitha na ngimakia cia county government ya Nyeri makioho koguo ucio niguo mutaratara urarumirirwo rĩrĩa mwaringũra cuma ici bwana Ng'ang'a ikuria thĩinĩ wa Millers na iganda-inĩ cianyu rĩ rũhonge rwa KEBS Kenya Bureau of Standards nĩ rũkorwo rũikuruhanio harĩ mũtaratara ũyũ na ndĩrora kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa gũga cuma ici rĩmwe nĩ ihũthĩkaga harĩ waki wa nyũmba ikaringũrwo igacoka igakũnjwo rĩngĩ igatuĩka cuma na rĩmwe cuma icio ikahũthĩka harĩ waki wa nyũmba cia gũikarwo nĩ andũ kĩũmbe na nginya cia gũkomborithio mũhotaga atĩa kũmenya gĩkĩro gĩa cuma ĩno cuma ĩrĩa ĩrauma ni ya gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire nigetha ningĩ thutha-inĩ ũcio gũtikakorwo na nyũmba ikũgwa gukorwo gĩkĩro gĩa cuma iria irauma hihi gĩtikinyanĩirie gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire I do not want to point fingers kwenda kuonereria ana no wĩyũrie ta Kiambu ĩ haha gũtirĩ mĩeri ĩtatũ ĩrathira nyũmba itagwĩte tutaigĩte nyũmba nĩkĩ tondu we wĩta developer ũraheo nĩ engineer waku ũkerwo ndĩrenda akone D section ndĩrenda D section 12mm no rĩu ũgathiĩ ũkacaria ya raithi ũgathiĩ ũkanyita D section 10mm na ũkamĩara harĩa nyũmba ĩyo ũritũ ũrĩa yagĩrĩirwo gũikarĩra nĩ arega gũikarĩra na ndĩkũgwa ho hĩndĩ ĩyo no ĩgũthiĩ ĩkĩte atĩa KEBS ndikwenda kuga ũru wao kana wega wao nĩ magĩrĩirwo matuĩrie maũndũ macio marekĩka nĩkĩ tondũ gutingĩtuĩka nyũmba nĩ iragwa
kwina engineer orakwira ikira cuma kiwango fulani no ni tondu cuma iria ikiritwo ria does not meet the standard akonita mithondekere gwi cuma ithondekagwo na iron ore igatukanio na ndoro bino gwituma ithondekagwo na nyamu itagwo HMS koguo ikiro tofauti no thimaga ikiro icio mwarikia kuringura cuma ici ciathondekwo ri no muhaka KEBS standardize no muhaka ihure muhuri all the 18 millers in Kenya no muhaka KEBS ihure muhuri na yuge ati cuma icio nikinyitie ikiro iria ciagirire haya Nigeria muhuthagira ri muhuthagira ki nigetha muringura cuma ici ni huthagira thitima nene muno nene muno ona ta hindi yo gwatuikaga munene wa bururi ni atuhingira wira Kenya Power ni atire mbeca nyingi muno ni undu go smelt cuma no koragwo ari wira munene muno ti thitima teno ni thitima rari ya mbeca nyingi muno and very high voltage nene muno tondu nyamu ino gutuika ni gutwekora cuma igatuika mairi ndugicirie mwaki ucio ri hana ni fancy nene muno mwaki mwingi muno smelt o mweri tuhe muhiano wa ari ha biru ta igana te ugo ya thitima ni ukurigana uria na size ya production yake and ndigiota quantify no gwire ni milioni makiri ma 80 milioni biru ya thitima ya milioni 80 yes inana hari that is a range o mweri nayo niyo factor ire tumite industry no ikorwa the moment igicoka nathi ni tondu cost ya production ne koretwo iguru muno na riu handu ha gucokeria consumer adwaya factories ya macogete gucokia mwena wa scrap makona kabatu guithitie cuma thogoro wa scrap niguo tutatwire consumer tondu generally for do na besha hena ngurani tutaririe ngurani ya cuma iria tusmelta guku bururi-ini iria ihuthikaga guku bururi-ini na iria ciumaga na nja na hari twendagia nja ya bururi irakinya utani kindu 13,000 yes horo cio uigananagio ate cuma iria producer guku ri itagwo ferrous iyo ni cuma iria unginyitithia na magnet ni nyitaga iyo ni utwaragwo furnace ni karingiro igatuika cuma no ni hari cuma igitagwo non ferrous ni kindu ta kono wathomie chemistry itagwo aluminium kindu gitagwo brass tapu ici cia mai ciitagwo brass tutie factory consumer nyamu icio icio itumagwo nja for export ni cio agweta ruthu tonnage yo tonnage 13 no ru ferrous ni ukwali horo wa tonnage 5,000 muthenya ugo ndakwira that is around 150,000 o mweri all these furnaces no ru icio ingi itwaragwo murimo iria ciukaga na guciukaga guku bururi-ini ri ni ri kuciukaga tutikoragwo na import ya cuma acha tondu generally cuma iria iguku ni nyingi kindu kiria githiaga na nja ni kiu ndakwira gitagwo ferrous carbon association battery manufacturers nio maconsumaga battery tere yaku ya ngari wate na ni kuraigwa mena uru muingi mugo tondu they are finding it difficult tondu export market ya Tanzania iguru kumakira riu andu kwina mikora iratwara battery nja ya bururi na gucia nonete cases cia uria battery yanyitwo imatura igitwarwo nja which is illegal anyway in Kenya haya he mundu gwitwo Kimaci aratwandikira aruga arutagira kuria mwena wa Grogon aroria atiriri kai hari ikiro iria cia cuma nguru cioyagwo kana munganagia tondu ruga kuri rimwe thiaga kundu gakora cuma nguru itu ikoretwo handu miaka ni ire ikiro ni ire ikiro and ogwo ndakwira ni kurigana na level ya carbon ya cuma ugithie na ku mashamba-ini ma thungu cuma iria ituire ku kana uthie rerwe iyo ni the highest quality ya cuma no ru cuma icio kora guko mabati ma ngari na nduri the quality is not the quality ingiuga ati ni guteithia production ya mundu arute cuma iria yagirire acha haya murage wa kigoco na kiarauga bo arari horo igie maguta macio ma kuruga chips haya he mundu ungi uroria haha thina uyu niki uranjiri kwiyumiria
arauga miaka igana no mihituku arauga miaka ya tene tuteigwa uhoro wigi uici wa Cuma Nguru ni kwanirwo uhoro ucio utanagirirwo kana no uici utari kuo industry ya Cuma Nguru thiini wa Kenya ri yanjirie 1940s na Scrap Metal Act ya mbere ya enactio ni muthungu ri yokire 1959 na gutire handu yaragiria uhoro wa vandalism tondu hindi yo gutie na maundu macio ni ndakwira this is a social problem thina uria we na andu alcohol abuse drug abuse ni iratuma ciana citu ciike mitugo ti kwenda na ikinyite handu igakinyaina na precedented level ni rona deputy president agithiuka uko kurwa no nyui wa njohi as long as tu no nyui wa njohi ukanaga hamwe na wici wa Cuma tondu mundu araia athie ka finance unyui wake wa njohi ukirikiria social problem ino urari horo wayo ri kihoni kio niki kihoni kio wa mbere ni kwiria kunina njohi cia ibango number 2 ni kunengereria cibo arute wira na mutataro thirikari yanjiri mutataro yes ni yanjiri mutataro na andu maheo miekera mawira na andu maheo opportunity ya wira uraigwa ni andu 600,000 600,000 that dutaga wira nao thiini wa industry ino ti andu ugitigana nao guo na nikio twenda kono kuhoteteke tuikare thi na deputy president tugie na mutaratara mwega nake tondu ni ukurikana ya twahingirwo wira nowe wika wari ndeto predicament itu ucio nowe mutongoria wa muthini aikare thi tuikare thi tugie na mutaratara mwega tumenya tukurwa na njohi cia ibango na wicio wa Cuma gicagi u affectete ithu andu othe ona nie personally ona ndita mutongoria no nigite asante sana thank you muno bwana Ng'ang'a thank you muno turi na mwihoko thuguriria kana uhoro uyu wa thuguri ya Cuma Nguru ira turaririe muthenya wa muthi uhoro ucio niho ukona kihonia ni tondu ugithina barabara ni wendaga gukora ruri kana gukona maruri thiini wa barabara yo ruri rwakonia ubere hena bumps au bere hena githioro kana ona hangikona mutino wa barabara Cuma iria igiragiriria ngari yo kugaragara na kuu wendaga urutho ucio ngihanika Cuma icio ikorwo ho koguo ari makoragwo thiini wa thuguri ino turirikane ni mioyo turate riria toia Cuma cia muthemba ta uyu kumana na matha uno tuwikira gaturumo dereti itu muthenya wa muthi tuna mundu gwitwo Evans Ng'ang'a niwe chairman wa kiama gia thuguri ya Cuma Nguru guku bururi ntwa gucokeria gatho cia mwanya na aria matwandikira ndumiriri mona uyu ungi gatho cia mwanya ni kunyitana na ithui hau niho tukurikiria ni kurikiria mukiro uyu njitago muriki wa mucoki tuma hamwe na Njoki Chege ari mumemerekia witu no thiomirwo tauri na njira cieko gia no tukumwega mohoro mangire muthenya wa rucio gatho cia mwanya muriki wa mucoki ni undu wa Directory mwakorwo nayo igi uhoro wa Cuma Nguru na kumana na matha hau niho tugukorwo tugitirihera dereti itu ndumwe na mohoro ma inoro thaa 3 nie njitagwo Gathoni wa Njihia ngakwendithĩrio tuko mwega.